Kũringana na ngavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno rũrĩ na thikũ 25 cia gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa arigitani na atungati a arwaru makoretwo makĩgerera nĩguo kũgitĩra mũkana wa mũgomo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ arigitani kaunti-inĩ ĩno. Ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega marutĩte wa kũrutĩra andũ aitũ arwaru aitũ wĩra na wĩhokeku mũingĩ na kĩo kĩingĩ mũno na gũgakorwo na andũ arwaru nĩ mekũhona mena mwĩhoko tondũ wa ũrĩa maratuĩtwo wega, mathondekwo wega, maramatwo wega na marĩrio wega na maheo ndawa njega na moneka ona nĩ marũmĩrĩrwo na mathiĩ mĩciĩ kũrũmĩrĩrwo kuoneka atĩ nĩ mahota kũnyua ndawa ciao ũrĩa kwagĩrĩire. Akĩaria thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki, ngavana endekithĩtie manathi mothe marĩa mongereire gĩthomo makorwo makĩambatĩrio ngathĩ kũringana na gĩthomo kĩao na ningĩ arĩa matarĩ makindĩrwo wĩra maheo marũa ma kuonania wĩra wao. Arĩa marehetwo me UHC, Universal Health Care, 77, na nĩ ndoiga mawĩra marĩa mekwandĩkanwo thĩinĩ wa county acio nĩ megũkorwo marĩ a mbere kwandĩkwo na nĩgetha mathiĩ matonyete thĩinĩ wa thirikari makorwo me permanent and pensionable. O ũrĩa tũrekire arimũ a nurse a ECD twamekĩra permanent and pensionable arimũ 400, ona nurses aitũ acio me matarĩ maraingĩra thĩinĩ wa PNP ona makorwo me permanent na nĩgetha mahote kũruta wĩra merutĩire. Namba nene nĩ promotetwo, namba nene nĩ confirmĩtwo, kĩrĩa gĩtigaire kĩingĩ nĩ designation, na governor witũ nĩ atũhakikishia nĩ ĩrathiĩ na mbere. Twĩna hope ũndũ ũcio nĩ ũgũthira nĩgetha tũtigakorwo tũgĩthiĩ na mbere na mĩgomo. Augĩte gũtirĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ũngĩgacĩra angĩkorwo arigitani aya matikũheo rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra wao ũrĩa kaingĩ marutaga na ngoro ya kwĩheana kũnene. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa aikari kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkorwo magĩtetia ũgondereru wa arigitani wĩra-inĩ wao na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arwaru na makĩria atumia makĩheo ciana. Sio kuachilia wagonjwa. Kuna jambo ambalo limeguziwa kuwa kumekuwa na workload na staff shortages, lakini tunajua kuwa tunaposerve wagonjwa ni Mungu tunaserve. Kwa hivyo tunaendelea kushughulikia wagonjwa wetu, kwa sababu hata sisi wakati mwingine tunakuwa wagonjwa na hata sisi tunashughulikiwa. Kwa hivyo siwezi achilia mgonjwa nikijua kesho labda ni mimi nitakuwa hapo. So kwa wale ambao ni wagonjwa ambao wamefeel kwamba hawajahudumiwa vile wangependa, tunaomba msamaha na tunaomba hata wao wazidi kutushikilia na kutuombea. Kimemia ongereire atĩ thirikari yake nĩ ĩgacĩrithĩtie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ona thengia wa makũmbĩ ma kĩũteti marĩa makoretwo magũmĩire kaunti ĩno, gũkũ akĩhoya aikari kũnyita mbaru thirikari yake mĩaka ĩngĩ 5 yũkĩte arĩkĩrĩrie tabarĩra iria anjĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.